Ngumo ya Joel Waichere itambĩte ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wake kũgũra nyama kiro 7 na thutha ũcio akamĩcokia mbucĩrĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Kimbo Juja thutha wake kũmĩthimithia rĩngĩ na macini ya supermarket ĩ gatũ bũrũri-inĩ na gũkora nyama ĩyo nĩ ya kiro 6. Hapo iko 7.5 lakini mimi nikipima kufanya hivi hapo umepimia unaona iko sawa. Ngicokia nyama, ngioya nyama yakwa ngicokia kuu, but trust me, matiarĩ na kahinda ka kũ negotiate na niĩ. Nĩ kũndunya mandunyire nyama yakwa makĩnjokeria mbeca in cash, na mimi nilikuwa nimelipa na M-Pesa na wakaniambia niende. Nĩ ndeto ĩtumũrĩte ndereti ya ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩkungio wara rĩrĩa wathiĩ kũgũra nyama mbucĩrĩ. Amũingĩ marĩkia kũgũra nyama na yekĩrwo iratathi gũtirĩ ũngĩciria mĩthime rĩngĩ akinya mũciĩ. Nilikuwa nimenunua kilo 7 ya nyama, lakini ile kilo yenye nilikuta niko nayo, nilikuta niko na kilo less ya kenye nilikuwa nimepimiwa. Ilikuwanga 5.8. Moi Habil kuma kambuni ya ũthondeki wa macini cia gũthima kiro ya Skilltech nĩ mũtaaramu wa macini ici na arauga wara agũri matangĩciria nĩguo ũcũngagĩrĩria aingĩ gwĩkora makĩiywo nyama matekũmenya. Hapa ndani hapa kuna kwanga na hiyo lid, so akiweza kufungua hizi screw na apunguze hiyo lid, akiweka hapa kilo 2 tayari haitakuwa kilo 2 kamili, za ashapunguza. Hapa akiweka huko nyama haitafika kilo 2. Wengine watachukua kitu kama magnet ama kitu kingine waeke kwa hii sahani nyuma. So wakati ana attach hiyo magnet hapa ama chochote ambacho kinaweza ongeza weight na aweke hapa, wewe huoni. Sasa hiyo already itakuwa imeongeza weight. Ougĩte imwe cia macini iria ihũthĩkaga gũkungia agũri wara itikoragwo ihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthima macini cia gũthima indo bũrũri-inĩ, akiuga nyingĩ ciacio ciendagio thoko cia Google. Mtu akitaka afanye alteration kwa electronic anaweza fanya calibration ya tuseme anatumia masi ya kilo 20 lakini anaambia mizani hii ni kilo 19. Kwa hivyo ina maana ya kwamba scale ama hiyo mizani itakuwa inafanya reading zake ikitumia ile calibration iliambiwa ya kwamba hii ni kilo 19 lakini kwa kweli sio kilo 19. Kwa hivyo itakuwa katika kila kilo moja inakata Kwa hivyo na hizi vitu zinaweza fanyika tu kwa mizani ambazo hazijahakikiwa na kitengo cha Weights and Measures. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie onjoria thũgũrĩ-inĩ ĩno magarũrĩre ratiri iria mahũthagĩra itemi-inĩ rĩa kũhota ngoro cia agũri nĩguo matikagĩe na nganja rĩrĩa maragũra nyama, na ta macini ĩno ĩna ũhoti wa gũthima kiro na ĩhe mwene kũhĩtũkĩra thimũ yake mũigana wa nyama ĩrĩa yendio nĩguo ndakaiywo nĩ arĩa andĩkĩte wĩra, na oho ĩrutĩre mũgũri rĩthiti. Ĩkoragwo ĩ njega, nĩ ĩronania quantity ya nyama in kilograms, nĩ ĩracoka ĩkonania the price per kg, gacoka ĩkonania the total price. Koguo ona ithuĩ wenyewe aruti a wĩra rĩ, tũhotaga gũ convince customer wamũhe karithiti kau nĩ ekuona nĩ nyama ĩrĩkũ agũra, ĩna rĩtwa rĩa nyama, ĩna kgs, ĩna amount, price per kg na the total amount. Macini ĩno kuma rĩrĩa ndagũrire rĩ, ndirĩ ndona ũndũ ĩngĩthogwo, ndirĩ ndona ũndũ ĩrate kiro. Morĩtie onjoria a wendia wa nyama metĩkĩre kũhĩmbĩria ratiri cia kĩrĩu amu imwe ciacio ciũmbĩtwo ũndũ itangĩthogeka, amu rĩrĩa ciathogwo ciĩna ũhoti wa kũmenyithia thondeki, na rĩrĩa mĩũngũrũrio ya gwethana na arĩa mena ratiri thoge yatabanio ũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ maobitha a thirikari kũmĩkũrana. Wakati mmoja kuna mtu aliniitisha mizani ya aina fulani ambayo haijahakikiwa na Weights and Measures. Nikamwambia hatuuzi hiyo. Akaniuliza mbona? Nikamwambia mimi najua hiyo haitakuwa nzuri kwa biashara. Akaniambia mimi hiyo hiyo ndo nataka. Nikamuuliza mbona una insist unataka hiyo? Sema bwana, unajua kuna vile inatusaidia kupata kitu. Kwa hivyo ninawaambia hivi ya kwamba usipokuwa mwangalifu, nyama ile unanunua Utafikiri ni kilo, kumbe ni robo ama kumbe ni nusu kilo. Lakini heri tukuwe na mizani ambazo zimehakikiwa na pia kutoka kwa kampuni ambayo unajua imehakikiwa na kitengo cha Wizara ya Biashara ambayo ni Weights and Measures. Customer is always right. Koguo nyama ĩrĩa ũrahe customer, angĩkorwo customer nĩ atiga mbucĩrĩ icio ciothe oka he mbucĩrĩ yaku, akwĩra ũmũhe kiro ĩmwe ya nyama, please, ngĩkũ advice nĩ wega ũmũhe kiro ĩmwe ya nyama. Mwĩhoko kũrĩ mũgũri o wothe wa nyama bũrũri wa Kenya nĩ atĩ rĩrĩa athiĩ mbucĩrĩ o yothe kũgũra nyama, mwendia nĩ arĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki ũũ atĩ nyama ĩrĩa agũra nĩ ĩiganaine na mbeca ciake na endia matige wara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.